Ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, aikari a itura rĩa Maguguni Gorifa mwena wa Thika matikoretwo makiona toro ni kwagagio ni batoni ya ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtua ihingo na mirango ya mĩciĩ na gwĩthara na indo cia nyũmba cia makiri ma mbeca. Kuma bobo cia kũhũra maĩ, matangi, mĩberethi oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mahũthĩro ma mĩciĩ, ekinaĩ aya maratiga hathara theri. Aikari makiuga ica ikuhĩ thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ ni yambatĩrĩte. Kata muti wanakuja wanauza scrabo hiyo. Sasa hii ni masufuria. Tunalia. Sasa wa mama. Niĩ ndĩrairwo macini. Ndĩratinĩrio mũrango. No kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ rĩrĩ, korwo matirĩ na handũ marathi kwendia indo icio rĩ, no maiye. Marokire maranjia nginya rimu cia ngari ta rũgamĩtie hau. Nĩ mohora nginya magũrũ. Makuwa mathiĩ kwendia rimu. Marakara mao nimo maracũngĩrĩirie kũrũrũngana na kũhofanĩria nduka ĩmwe ya wendia wa cuma ngũrũ mwena wa Gorifa, kũrĩa marahithũkirie indo cia nyũmba kuma mĩciĩ yao, imwe ithũkangĩtio nĩguo kũhithĩrĩra wĩira. Ira hwaĩ kũranyitirwo andũ atatũ. Nĩ matwandĩkĩra list ya ici angĩ mũgwanja arĩa meiyaga nao. Marakinyĩte handũ, makanyita mbũri, makamĩkĩra helmet na makamĩkĩra kĩgoti. Rũĩ kwĩrwo nĩ mũndũ wa nduthu mũreciria no mũndũ. Kumbe nĩ mbũri meiyĩte magĩkĩra helmet. Turamanyitĩire broti macitwaraga nyũmba. Kwoguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, hena raini nene ya aici. Margaret Jerry ni ũmwe wa arĩa indo ciao irahithũkirio nduka-inĩ ĩno, agĩtarĩria ũrĩa kĩroko kĩmwe yarũkĩirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora indo ciake ciyĩtwo. He mũthenya ndĩratigire thaburia riko ĩna maĩ, maroka maraita na maroya thaburia marathiĩ nayo. Muthenya wa Thursday wa kana gaka ngĩoha tũmabati hau njaroro ng'ima magĩũka makĩoya na magĩkua na magĩthiĩ nayo. MCA wa Gorifa Joakim Jama nake agĩtarĩria ũrĩa ekinaĩ aya merĩga gũtunyũkithia mwana wĩna wathe wheelchair makĩmĩthũkangia na kũmĩendia ta cuma ngũrũ. Thikũ ripoti twerwo mena marũa. Nĩ marũa marĩkũ maheanagwo nĩ thirikari ma andũ kũiya? Nĩ marũa marĩkũ maheanagwo nĩ thirikari andũ magatunyaga mona wheelchair maokaga gũthima? Nĩ marũa marĩkũ maheanagwo nĩ thirikari ma wĩra ũcio? Ona thengia ya thirikari gwĩkĩrĩra mũkana wendia wa cuma ngũrũ mwaka mũhĩtũku, thũgũrĩ ĩno ĩroneka gũcokereria na to indo cia andũ kĩũmbe irathũkangio, amu ekinaĩ aya rĩu nĩ mambĩrĩirie gũthũkangia ndaraca mabarabara-inĩ hamwe na wabici-inĩ cia ũtungata wa mũingĩ. Ithuĩ twahoya thirikari na tũkahoya Gachagua either tutigĩre itũra rĩrĩ ici kana ici mathi matutigĩre itũra rĩrĩ. Tũratigane harĩa hena thirikari twagĩrĩirwo nĩ kũmacina aya nĩgetha kũgĩa funzo kwa wale wengine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gitau wa Wadiro. Tũgatigana na icio cia ekinaĩ acio nĩ atĩ mũkana nĩ ũrutĩtwo kũrĩ ene manyũmba na arĩa makoretwo makĩrekereria gĩko njũĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa maĩ. Mũnini wa County Commissioner kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Daniel Ndege nĩwe ũheanĩte mũkana ũyũ, akiuga atĩ kũrĩ na andũ makoretwo makĩrekereria maĩ ma gĩko mathaa-inĩ ma ũtukũ. Akiuga atĩ thikũ ciao rĩu nĩ ndare na kũringana na ũrĩa Wainaina wa Kĩarie aratarĩria ena ndeto ĩno makĩria. Hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra marĩa matũrigicĩirie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩkuo mũnini wa County Commissioner Daniel Ndege arutĩire mũkana kũrĩ ene manyũmba arĩa makoretwo makirekereria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ. Tunataka kuonya watu wale wanafanya affluent discharge kwa barabara. Ikifika usiku anafungulia sewerage kama vile chief officer wa county alisema kwamba ikifika usiku hasa karibu na Kutus, wale watu wanako na student, high population of students, wanafungulia sewerage inatembea kwa barabara. Kũringana na Ndege, maĩ maya ma gĩko makoretwo makirekererio mathaa-inĩ ma ũtukũ, rĩu akĩranĩra atĩ nĩ megũkorwo magĩtũngana na guoko kwa watho. Environment na ikifanya hewa iwe mbaya, hao tutawatambua through the government system, na watu kama wakipatikana pia watapelekwa kotini. Lazima sikia faini yao ni ngapi? Ni milioni 2. Kwa hivyo tunawaonya especially hostel owners na wale wako na manyumba kubwa kubwa
wachane na hiyo mchezo. Mwena-inĩ wake abitha munene ruhonge-inĩ rwa maĩ na maria maturigicĩirie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga Peter Murimi augĩte kurekererio kwa maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ nĩkuo gũcũngĩrĩirie mĩrimũ ta kũharwo gatema, akĩranĩra atĩ mĩũngũrũrio ya kwĩtana na arĩa maratabania ciĩko ici no ĩrathiĩ na mbere. Na gĩko gĩkĩathiĩ njũĩ-inĩ andũ manyua nĩ maratuĩka ma kũrwara typhoid na cholera na maũndũ magatuĩka nĩ ma strain our health sector. Na kũgitĩra maũndũ maya mothe nĩ tugĩte wakora mũndũ egũtuĩka wa gũtiga gwĩka ũguo kana wa kũ-discharge gĩko gĩkĩ thĩinĩ wa njũĩ citũ kana kũruta ĩgatuĩka ndena system ya sewerage nĩ tũgũtuĩka wa kũmwera makinya ma kĩwatho. Tabarĩra ya gwakwo kwa mĩberethi ya gũtwara maĩ ma gĩko ya kĩrũgũ ya Kutus ĩtanyĩtwo kũnyita itemi rĩnene harĩ gũtigĩrĩra maĩ ma gĩko matironererio njũĩ-inĩ. Project nĩ kũgeria kũhota kũrũa na ũhoro wa maĩ marĩa mena gĩko tondũ nĩ rĩhotagwo kũrogota maĩ macio mothe na ĩkamatwara in our treatment plant at Murateri kũrĩa twĩna capacity ya gũthondeka maĩ ma gĩko. Hĩndĩ ya igongona rĩ mũingĩ wa Kirinyaga nĩ ũhinyĩrĩirio kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na makĩria gũteanĩria ũhũthĩri wa mĩnyore. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gitau wa Kĩeri. Kuma Kirinyaga tũgĩthiĩ na mbere nĩguo kũgirĩrĩria wĩitangi wa gĩko kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire, rĩu mbunge ya kaunti ya Murang'a nĩ mathondekete watho na ũrĩa ũgũtigĩrĩra arĩa mate gĩko na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ na kĩharĩro nĩ makinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Oho mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa mbunge ya Murang'a Jacqueline Muthoni no ahinyĩrĩirie mũingĩ ũkorwo ũkĩhanda mĩtĩ na nĩguo gũkinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa ũingĩ wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Murang'a ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ nĩ mambĩkĩte kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ hamwe na tabarĩra ya gũtheria matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, MCAs kaunti-inĩ ya Murang'a matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie mbunge-inĩ ya Murang'a Jacqueline Muthoni maugĩte kaunti ĩno nĩ ng'etheirwo nĩ ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko nĩ ũndũ wa gũteo gwa gĩko kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire. We have also gone further and conducted a cleanup activity around Keno town to ensure and to motivate people to keep a clean environment. Riu MCAs aya nĩ mathondekete watho ũrĩa kũringana na ũkũrigĩrĩria mũingĩ gũteaga gĩko o harĩa makinyĩra, makĩendekithia arĩa mauna watho magatacũkĩrio makinya ma kĩwatho. We have done quite a lot. We have sensitized our residents on the importance of conserving our environment through reduction of plastic pollution. Plastic tunaziweka kando, zinaenda for recycling. Mambo ya organic zinaenda for composting. We are working on this one to enrich our soils because we know that if we pollute our soils, we kill the soils and we stop being sustainable in our production system. Kaunti ya Murang'a ĩnyitanĩire na honge ingĩ ũhandi-inĩ wa mĩtĩ, anyiti itemi makĩhoka itemi rĩrĩ rĩgũteithĩrĩria kũhũrana na moritũ marĩa maraumana na ũcenjia wa rĩera. Every year we give a lot of trees out there. We participate in activities of planting trees. We also participate in initiative to clean up river. Recently we hosted an activity that was dammed, get Jorori back to the river, and this is an initiative that we also participated and facilitated, and it happened in our facility. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tũkiuma hau anyiti itemi honge-inĩ citiganĩte citarĩ cia gĩthirikari rĩu nĩ manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩgetha gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Honge ici nĩ ciĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua harĩ ũhandi wa mĩtĩ ya ũndũire oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathomithia aikari ũgwati ũrĩa umanaga na ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore.
Honge itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩ iranyitanĩire na thirikari ya Nyandarua ũhanda wa mĩtĩ ya ũndũire thukuru-inĩ wa kothi cia moko mwena wa Ol Kalou, arĩ njĩra ĩmwe ya kũririkana mũthenya ũyũ ũrĩa ũkũngũyagĩrwo o tarĩki 5 mweri-inĩ wa 6 thĩ yothe. Akĩaria hĩndĩ ya mambura maya, Minista wa Maĩ Samuel Mugo augĩte thirikari ya Nyandarua nĩ ĩharĩirie kũnyitanĩra na honge ingĩ nĩguo kũgitĩra ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore matanakorwo ũgwati. Matigana na gũtũmagĩra plastic, no still nĩ tũra explore maũndũ ma recycling, recycle plastic nigetha igatũmĩka maita maingĩ ti kuaneka disposal. Namba 2 nĩ tũrageria kĩndũ gĩtagwo reuse, igatuĩka cleaned na igatũmĩka. Na ndio kwa sababu tunasema ni pollutant, na ndio kwa sababu tunataka kuzuia matumizi ya plastic. Matumizi ya plastic inaharibu mazingira. Matumizi ya plastic pia inaweza kuliwa na wanyama, alafu unapata wanyama wetu wanakufa. Hamwe noguo Mugo nĩ erahĩire thirikari ya Nyandarua nĩ hotete rita rĩa mbere gũtambĩrĩria mũingĩ wa Ol Kalou maĩ matheru ma kũnyua. O ihinda-inĩ rĩu Mugo nĩ orĩtie ahũri a biacara a manyũmba arĩa marerekereria gĩko gĩa sewage taũni-inĩ ya Ol Kalou gwĩthema na mũtugo ũyũ orĩrĩ tabarĩra ya gũthaitĩra sewage line, but not for the time being. Nĩ tũroria andũ acio marahũthĩra sewage na njĩra njũru, makahingũrĩra cioro ciao tukũ thaa 9 cia ũtukũ karĩrĩa kwaura, makarekereria gĩkoragwo ĩrĩ exposed raw sewage. Nĩ tũramoria na gĩtĩo mũno matige ũhoro ũcio, na nĩ twarĩtie na department ĩrĩa ya health nĩyo in charge ũhoro wa sanitation nĩgetha matake action harĩ andũ acio. Honge ingĩ iria iranyitire itemi mambura-inĩ maya nĩ hamwe na rũhonge rwa mũtharaba mũteni, KWS, bengi ya Equity, gatagatĩ-inĩ ka honge ingĩ iria ciĩranĩire kũnyitanĩra nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Irimũ wa Kimani. No tũthiĩte na mbere wega, na nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrehe mabuku kũrĩ arutwo a grade ya 7 thĩinĩ wa mathukuru mothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũnina thĩna ũrĩa ũrarĩ ho wa hau kabere. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩhithũrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga Kennedy Machora, akiuga atĩ aciari nĩ makoretwo magĩteta makiugaga arutwo matirĩ na mabuku. Ĩndĩ gwa kahinda gaka rĩu mũrutwo arĩ na ibuku rĩake. Thutha wa mĩeri 5 kuma rĩrĩa maingĩrire kĩrathi-inĩ kĩa grade 7, arutwo aya makoretwo matarĩ na mabuku ma kũigana, ũndũ ũrĩa ũraritũhagia mĩhang'o ya mathomo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ya gatagatĩ Kennedy Machora, aciari makoretwo magĩteta kuona gũtirarĩ na mabuku. Ĩndĩ rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtwara mabuku mathukuru-inĩ na rĩu o mũrutwo arĩ na ibuku rĩake. Hapa tuko na wazazi wengi sana na wazazi wamekuwa wakilalamika kila siku ya kwamba our children in grade 7 hawajapata vitabu. Kulalamika ya kwamba we have no textbooks, hiyo tumepata sasa. Kila mtoto ako na kitabu kimoja kwa subject moja. They don't share. So pigia serikali makofi. Machola ugĩte ona arutani kũrĩ na akũigana na rĩu kĩrĩa mareharĩria nĩ kĩrathi kĩa grade 9 mwaka ũkĩte. Ihinda-inĩ o rĩu Machola nĩ ongereire atĩ nĩ marĩkĩtie kũheana mũkana kũrĩ mathukuru kaunti-inĩ ĩno gũteanĩria ũhũthĩri wa maratathi ma mũnyore mũbango-inĩ wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩire. Plastic papers and anything plastic is banned accordingly and we don't allow them in schools. In order to support planting of the trees as per the presidential directive of 15 million, umesikia Kirinyaga County has been given 50 million trees to plant. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kagwa-inĩ. Arũgamĩrĩri a thukuru cia gũkomwo cia mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nao nĩ morĩtie thirikari kũgĩa na mũtaratara mũkinyanĩru wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro kĩa arutwo na kĩrĩa kĩgayagĩrwo thukuru o mwaka nĩguo kũhotithia gũkinyanĩria mĩhang'o ya mathukuru arĩa nĩ hamwe na kũgũra irio ciao cia kũrĩa. Matongoretio nĩ arũgamĩrĩri a bodi ya thukuru ya Gĩthĩga maugĩte atĩ ngarama ya igũrũ ya irio nyũmũ rĩu nĩ ĩcũngĩrĩirie nditi nene na kũrĩa thukuru nyingĩ ciremereirwo nĩ kũgũra irio cia arutwo. Mwena-inĩ wao aciari nĩ morĩtie thirikari kũrutithania wĩra na rũhonge
rũhonge rwa wendia wa irio nyũmũ na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thogora wa irio nĩ ũraramatwo kũrĩ mathukuru. Challenge has been, of course, because of the economic challenges of the parents. Some are not able to pay the fees in time. Also, the commodities have also increased in pricing. But those are challenges that, is being faced by every school, and trying to moderate them internally as a board of how we can be able to have establishments. We have a big farm, and so we have cows, and we have areas where we can plant some vegetables, and also we have, other income generating like tea, which is able to help us when the capitation is delayed or when we have a shortfall in payment of fees. Government should have the standard to standardize the commodity of the school, especially in the school, particularly the school prices. Tuthiĩ na mbere na ikaria gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene kuona gwa kahinda karaya gĩcigo gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩamũkĩra mbura ya kũigana. Akĩaria hingo ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ aikari 6,000 kuma wadi-inĩ cia Juja wĩteithie Murera, Theta, Karimoni oro ũndũ ũmwe na Karimoni, mũmbunge wa Juja George Koimbũri rĩu nĩ orĩtie andũ a wendi mwega makorwo makĩyumĩria na gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria cigũmĩirwo nĩ ng'aragu. Aikari a wodi 5 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu kuona kwa ihinda iraya matikoretwo makĩamũkĩra mbura ya kũigana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagi wa irio. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Koimbũri nĩwe ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ 6,000, akiuga wadi iria ihutĩtio makĩria nĩ Juja, wĩteithie, Murera, Theta na Karimoni. Muthenya wa ũmũthĩ ndarĩkia kwamũkĩra ngũnia 260 iria cirĩ cia mboco, na nĩ njĩrĩgĩte kwamũkĩra ngũnia ingĩ 300 cia mũcere, na nĩkĩo ũmũthĩ tũcemanĩtie haha nĩgetha andũ aitũ othe mahote kũgĩa na irio arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu. Kĩaria hĩndĩ ya ũheani wa irio ici, Koimbũri augĩte gũkinyanĩria na rĩu wabici yake nĩ yandĩkithĩtie makĩria ma andũ 20,000 arĩa marabatara ũteithio wa naihenya wa irio. Tumejaribu kupanda mahindi, maharagwe kwa zaidi ya miaka 4, hatujaweza kuvuna chochote. Kwa hivyo tunashukuru serikali siku ya leo wametukumbuka, na tunawaomba wazidi kutukumbuka kila wakati, sababu Juja ni shamba la mawe. Igeri-inĩ rĩa kũhĩtana na ng'aragu ĩno, mũmbunge ũcio augĩte mena mĩbango ya gũthondekera aikari tabarĩra cia ũkũria wa irio makĩhũthĩra maĩ, gũkũ thirikari ĩkĩrĩo gũteithĩrĩria arĩmi kuongerera magetha kuma mĩgũnda yao. Thirikari ndĩkaregerie ũhoro wa kũririkana mwena ũyũ wa Juja, ũhoro wĩgiĩ irio cia msaada. Tũkenetio nĩ irio iria twaheo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kwĩna ng'aragu thirikari-inĩ na gũtirĩ na mawĩra. Nimefurahi sana juu washosho wengine wako na njaa na wamefurahi kukuja. Huyu mweshi wetu anatupeaga chakula sana, tunamngojea atupee chakula. Tulikuwa na njaa lakini Koimbũri anatuangalia sana. Tuthiĩ na mbere na ekwĩrwo atatũ nĩ maikĩtio ngono nĩ thutha wa kũhobanĩrio na njohi citakinyanĩirie ikĩro ya makiri ma mbeca nyũmba-inĩ kwa mũndũrũme ũmwe itũũra-inĩ rĩa Nyagaco gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ainamoi kaunti-inĩ ya Kericho. Hingo ya mũngũrũrio ũyũ ũrĩa ũratongoretio nĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Joyfrey Mayek, maabitha a borithi nĩ marahotire ningĩ kũhithũkia ithano rita 920 katoni 224 cia njohi ĩno na iria cigwĩkĩrĩtwo cuba-inĩ cia mililita 250 na ningĩ mahithũria mũhũri wa maigĩrĩra wa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA hamwe na cuba ingĩ cia njohi. Tulipata report kwamba kuna sehemu ambayo wanatengeneza pombe ambayo ni haramu, so maafisa wa polisi tukajipanga na tukaweza kutoka idara ya DCI na regular police tukaenda hiyo mahali, tukaweza kupata lita 920 ya ethanol ikiwa imepakiwa kwa containers ya 30 liters each. Alafu tukapata pombe, aina nyingi ya pombe
ambaye ni katoni 224 ambaye ni aina ya kibao, Best Classic, Triple S, Vanis, Vodka, Chrome na Smart Vodka. Tukaweza kupata ma empty bottles 58 sacks, magunia 58, na hizo ziko na lebo tofauti. Alafu tukaweza kupata pia box magunia 72 ya hizo machupa ambaye pia ni ya recycle, ambaye hazina lebo yoyote. Wako na roll moja ya fake KRA stamp. Tumeweza kukamata suspects 3 ambaye wako mikononi mwetu, na tutawapeleka kotini waweze kujibu mashtaka. Muikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya wendia wa maguta ya National Oil ũrĩa ũĩkaine ta Kĩraitũ Mũrungi nĩ orĩtie President William Ruto agakorwo agĩkĩrĩra mũno makĩria harĩ wenji wa maguta, akiuga ĩno noyo njĩra ya gũtigithũkania bũrũri na mathirĩ marĩa ũrĩ namo. Kĩraitũ augĩte atĩ bũrũri wa Kenya no ũgunĩke na makĩria ma dola bilioni 8 kuma gĩthima-inĩ kĩa maguta kĩa Rocky Char na kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Turkana. Mbeca iria augĩte atĩ no citeithĩrĩrie kũrengarenga mathirĩ marĩa bũrũri wa Kenya ũgũmĩirwo nĩmo na marĩa macũngĩrĩirio nĩ gũkũra a Kenya thĩinĩ wa mĩnyororo ya mathĩna. We are having a huge debt challenge. I think our friends from Ghana will understand, because we seem to be facing the same problem. And I believe if we properly exploit the oil and gas, we can even solve the debt problems that the continent is having. Not only that, we can build more schools, health, and also fight extreme poverty, which is affecting many areas of the continent. So I see our exploitation of the oil and gas resources as the critical success factor for Africa. So long as resources are properly managed, this is what is going to transform this continent. For us, we have been told by experts that the oil reserves which have discovered, that we have not finished the exploration. They say what has been discovered so far, the government share of it is about 20%. It amounts to $8 billion. With $8 billion, we don't need IMF, we don't need China, we don't need your... Kiuma gĩkeno gĩakwa gũkorwo hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ, hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro Gitau. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mohoro mangĩ macio na mangĩ maingĩ ũgũkorwo ũkĩmamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 1 horo ũmwe na thaa 3. Gĩa na mĩaroko mĩega na Ngai akwende. Nĩ njĩtagwo Gĩcimo Tuma na Wangũi. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Nyambata ngombata oiga jikoro kenongodie nikere ungo kararie ahoya mare makiambeleria nigebarelia ngogodhaira kai wakwa ukanjigua demogore na thakame ya Jesu ukavadi
Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB.